Tire na uru. Okay, akora kenda ihiriria na. Aca tikura ihiririo ni gukuhe space ni getha. Itigira thogo ndukuhotithia. Aca o mundu na ga space gake. Ano umezida vizuri. Adatida wega. Iko sawa. Iko sika thengio. Nota ginya nguhuti. Aca ni ndimenyerete. Sina kuguza sio my daughter. Ukijirare lakini baba hawezi kuguza mtoto wake. Sisemi hivyo. Tosha. Tukinyete hapo. Honore my dad. Honore my dad. Honore my dad. Henoria ungenyita jigo dianko. Kuga atiriri wairimu ni uturite unjirite ni ngoragwo ati ndi very lonely miaka mingi muno miaka mingi miaka ĩrĩa enayo ena 24 years 24 yanjia mami na o ũndũ gũtikĩrĩ ũndũ ũrĩ ihinda rĩa ũtarĩ ihinda rĩaguo na Ngai nĩarokire ni twamitire na wendi gĩa gũkwĩra wendi ũrĩ mũgima twĩna kĩndũ mĩaka 3 tucaga nake ukaira kĩndũ mĩaka 3 nĩtũine kĩndũ mĩaka 3 na rĩu nĩ hĩndĩ tũraugire rĩu tũtikũikara nduma-inĩ rĩngĩ so I'm introducing him like your stepfather nake kimari in fact na reke tu twirane it's not step reke tuikare ta like brother sister so she's there like a father rĩu murere ta mwari guo etagwo Tosh she's here arutaga wĩra ũrĩkũ ni ngoragwo ndi ama teacher by profession muciĩ ũmũnyite ũgeni mũirĩtu no waku murere ta ithe nawe muhe gĩtĩo ta baba guo andũ maheane gĩtĩo uti mundu utafati ule onge you need her as a daughter, she needs you as a father, I need you as a husband and I need her as a father woman her husband wewe mwe mwana mugima ni muru tondu rĩu atũraria nake ũndũ ũngĩ hangĩhithĩka ati ngĩhithĩka ugo ni kuga ona ũngĩhĩtia tingĩhithĩka tingĩhithĩka rĩu ũrĩa ingĩkwĩra oiri mũri wa mbere ni kwarike thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ na you feel at home niĩ ndĩ baba wanyu na maũndũ marĩa ithe ekagĩra mwana mau nĩmo ndĩgũkagĩra koguo hatirĩ different ĩgũkorwo ĩrĩ ho na niĩ nĩngũkũnyita wega mbona tũikarane na gĩtĩ na tũikare wega ngũkwenda na nyende mam na ndũrĩ mũtumia ũngĩ ndirĩ mũtumia ũngĩ na ngũmwenda mũrĩ inyuerĩ na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgũthũka na mũndũ wa kanitha na nĩ ndĩ mũndũ wa kanitha nĩ mũhonoku na ndĩ mũhonoku ona mũndũ ndakĩragwo wenda kamũkwa wenda ng'ombe no nginya wende kamũkwa wenda ng'ombe nĩ ũkĩnyenda ũtigane kamũkwa rĩ tondũ ndakĩendie mamu wanyu rĩ onawe rĩ ũrĩ o wakwa na mami nĩ wonete aciari ake nĩ hĩndĩ nĩ ndĩmoĩ but harĩ o maũndũ tũrĩcoka gũthiĩ kũhingia rĩta of course ndiũ nawe rĩu ũngiuga atĩa kana rũtha nĩ wahe niĩ tuge nĩndĩratrust opinion ya mama nĩ gũcagũra andũ mama nĩ mũndũ mwendi andũ koguo agĩkinya handũ atĩ nĩagwĩtĩkĩte tondũ tikuga atĩ mama ti mũndũ mwega gũkũ nja no afufuifuifui no ekagĩrwo ũguo nĩ andũ gũkũ nja nginya andũ my age akĩragwo kusukusu koguo rĩ nĩndamũherũka no nawe ũmenye Tosh ingĩgakinya handũ njigue mami akĩrĩra ahajire nĩ Tosh o ũrĩa mami tũhotete gũikania nake mĩaka ĩyo 24 menye mami ndagĩte kwao ndagĩte mũndũ wa kũmũrora ũguo ko ingĩigua mami akĩrĩra kana njuge huhuhu nĩ ũndũ wakwa niĩ hagũthaitha ndiũĩ kũhenania na when it comes to my mother I'm very protective
Oria angikora ni protective ingiona muthuri the same way I'll be protective. Sure. Na nida kwelera atirire kumuhe gitio ta mutumia ta mundu wendete. Nani orige kwa ni atirire account on that 100%. Niguo niuga nakanua gake ahitia unjire wanjira awatire bara tuguikara wega twendanite na turuhota kurugamia muci na migunda yake ndaracenjia ritwa rira riteire hau mau acha hapa tumeongea mambo yote tumekubaliana na kaunti miti joint tugikinya handu tutwike joint ri reke maundu mamwe metware so nasema thanks so much for supporting me, of course, thanks so much for having me and for having us eventually. Riu ri kuma na irio ngushire ciefu reke urehero tuirio sawa ai ikinjoke uri gutuika accepted ni mwana we accepted no mwana nake angikurega ri no na riu ona ndikihota guikara tirahika de wiki but no ona ni mugima ni egutudengera very soon and very soon so niko jeniria wajirie ni kaiyeti turi mwete nino ngoma kamaka rekaye kuga ndakwenda horo ucio but ngaine mwega maundu macio na nyagetekira na ni kwagere sasa. Oh, hi. Yes. Niko tu. Karibu. Tunasongea kiasi. Yes. Ndiye na wewe. Okay, akora kenda ihiriria na na sasa tikora ihiriria ni gukuhe space ni getha. Itikira thogo ndukufatika. O mundu na space gake. Ano ndio mzida vizuri. Adatido wega. Iko sawa. Iko sika thank you. Ndio ginya nguhu. Asha ni dimenyerete. Sina kuguza sio my daughter. Ukijirani lakini baba hawezi kuguza mtoto wake. Sisemi hivyo. Ureretwo ni mundu umwe ri. Maundu ma gates. Okay, go hakuhiriria. It is very asha oraje kadi kule. Acha mimi sema kanjia. Ni na uri. Tuko sawa. Kwani unakasirika. Igudra kwira atiriri umenyete kwikana mundu umwe ri. Ariko rakira karani. Tikuraka. By the way, muvaka. Ndio kafanya kwa akina kwa beautiful. Thank you. Thank you. Kwani unastuka na kujua uko beautiful? Asha niliwa Hata nikikwambia uko beautiful. Yes, na nikotoka thank you so much. Hata nikikaribia hivi si. Lakini sasa ukinikaribia hivyo ni very hapana. Tutaikinya niti hau. Mimiake asha tutikinyete hau. Tosha, tutikinyete hau. Honore my dad. Honore my dad. Honore my dad. Henoria ugenyita jigo dianko. One. Tobe tutike tiri one. Emudu mugeni harimi. Kogo dina boundaries. Nigwa. Wakere di mudu mugima emudu mugima. Nigwa. Yes. Di mudu mugima emudu mugima. Na ni dienda uguhiriria ugora kuhiriria. Nigwa. Nigwa. As a father, eti kuona drone kama uvadi. Kiura.
Huyu anaenda police station saa hii. Kunyita kia nyani. Ni imetiga ni Neka kwenda toka hutaka kwenda ni. Ati akaje kama mimi. Akaje kwa atirere. You are very beautiful ka hutaka. Machani mahani. Ni kaje kana. Chini. Chikoguo. Nyitine koguo. Kira kama mzuri. Kana mzuri. Koko chitete. Nyitine koguo. Atareka. Kanina mwana wako ni mwanaume nilikutana naye akanifinyiria macho. Akanifinyiria huyu wakati nilikuwa naenda kwa duka. Hiki kale kehe. Yes. Alinifinyiria mwana wako akaiwa gani? Ndoka idhurio ni jana we na. Jana wewe. Ni Jana wewe. Urarare nyumba. Danganya. Sio guo arome matienda goguo. Arome matienda goguo. Maundu mamenda muthurie mukura kuru. Enda muthuri mukuru, muthuri utawe na hadafu. Mwana wakwa ni ale kokona. Ona tiga toguo thuri ni magaga hadafu. Wewe ndaga atiriri. Wakire mwana kiwango kiu ri. Semanagia na kumweti guo. Mwaikare tena kahinda rigana atia. Ona tuikaite mbere tunyitanite bio tuikaite miaka iyo. Ugo nogo mungenderea guikara. Wetuete haha konkara ati ni wahikania. Taja mwana wako ni muru. Koma na aku ni jangi. Kari muru. Ona tiga toguo angimulepa kite mwana ucio kite gutiathie uguo. Ona reke tu ndakagore uya atiriri ndigwa thamiri cikinjira atiriri. Ori nyaki hanyuka ria kora gumite mwana uriku. Amurutire ko. Tiga utwikira Asa ndingimuhura maiteti mama mu. Okora gumite ko tumugire. Atiriri muthuri. Price ndangithie kuria umite. Ndangithie. Wairimu. Ndangithie. Twebange ya tugathie. Wairimu. Tutigo kwenda twambe ruto. Nigetha kinene nigetha mwanyu ndakarehe mundu umwe ungi. Mundu umwe ungi guku. Ni mundu ugimarite riu andu semanagira. Ndio mwana ndakaji. Ndio ndari haki. Iyo ngiakorwo ri accident nene mama wa. Ati accident. Riu reke ngikuire. Utugi atiri uyu ti muigani wa mtu angigia kana. Bungiario nguku gasui na itumbi. Na magai oya maigoya macio. Mutherukio mathayo. Tete go. Almost dangerous. Dangerous. Stone buyer. Murada kwangu. Kai mwathani. Semanagia ko nyumba. Ni undu ucio ni acio na matizeragia mucio na reko ni kurota ngurotaga acio matizeragia mucio dangerous kinyumba kibandi giake atiriri nduri mugimo ndangigwa thoni very dangerous na niko igwaga atiriri korwe kwa ngigwa igituga atiriri ni ndina gamiri nyambe ngire nyumba akura ituthi tukinya hawacu kukaje twambe tuingire na ni kauga atiriri ureka ni kurugera ni rekei Osini note murage ona baria ngasemanye nake. Ega kire ngero. Ngero angiagera. Ni mahikanagia. Athuri acio ni mahikagia andu. Waiguaga koro Wairimu ni muhuthu ri. Wairimu ta ya konyuga. Angiahikia Wairimu turia nyumba imwe.
Na wewe mwage kana na mutahikio. Na ukoe mami wao mukuru handu ha cucu. Akwa gwe papa muthuri. Mami mukuru. Na muthuri wa andu atatu. Ngai. Ngai. Na nda thoma githomo kinu. Maona nie. Wendia. Ndakura ndikumutigagia. Ni ningenda guthikirwo. Na maundu mariku maya. Niki giatuma kona meciria muruci mundurume. Wae kana kairuka kanega thakare nawe. Wake thakara na. Umaraga nginya macebu. Riu wewe na ndane. Na ucio muire tu mwana wako takena. Ona kagure ti ati ndi muthu. Ndaya kuiga na ifufa. Uno riu akarora akaina akakono nikiega. Ni kwa gutatanduka ria mundurume akiguku. Ne Usirete. Acha nae. Hey! Anakiona aciari magikinya handu hangi magatigana na hizo ciihie ici. Iya watoto kama sio hivyo. Enda onera mwana wake wira. Naigua. Ona behave. Ya kurukura hiyo wako njambi kide kaitale mundu. Aya, arehe uguku. Akario. Reka tahunwe. Nucio arehe guku. Kota ucio mundu me wa kiumba ni kiuru muno kiu. Mundu ucio na ni jana muno. Ni ngesa. Nini. Kana mwendeire ujana. Ndora ni uramuthambirie. Igodi mo. Wathambia mundu miaka ĩyo ĩtatũ ũrĩa ciahanaga. Ĩguo nĩ ndĩmũteithĩtie no rĩu tarĩu rĩ nĩ ndũĩ ndĩtakĩrĩ gũtirĩ kĩndũ itarĩ koguo nĩ thĩna wa ũramũtuĩrĩirie ũkamũcokia mũciĩ aramũtuĩrĩire wega aragia ndume ĩragira rĩu mũkariona na mwarĩguo rĩu ũcio no ũcokie mũciĩ ndangĩcokia gũtakataka ũcio wa rũme niĩ gũtinda ũkĩgiana na rũme tabuta mali yako ũndũ ndiendikanaga gĩkota kĩu mwanake nĩ mũrũngaru ũcio gĩko ũkũngĩria mwana mũtitũraga na njoyari wake njori tũcemanagira njari mũtitũ wa ndĩ tũcemanagira mũtitũ wa ndĩ na kũu mtoto wangu ajui mahali kaka ngamba konje makeria inie matogairwo haria ha mĩturai njori aragĩa nĩ ita amata Masai ndakwira hwai mangenete gacohi karia uragurite ri ndu ndirakameririe o rimwe hua gukunjuka naku ate umuthi toto ugithi sawa no kaindi kiri kindu i tikapo kinugamirire o ringi sawa sawa oh no cha ni boda ni barabara njerero ni mundu ina boda ni sawa okay Hado ni hata wairimo. Sumoru. Eure ni mademu rwaru mawirimo. Ati kurwara. Ndireigwa wega ma. Ngarĩo nĩ mũtwe, ngarĩo nĩ kĩongo, ngarĩo nĩ ndwara, ngarĩo nĩ kũ. Ndũĩ na mũgongo, ndũĩ ndarutire wĩra mũingĩ mũno ngĩmũrera ciana ici. Ndũngĩndũmĩra ngiri igĩrĩ mbote gũthiĩ thibitarĩ. Ũgũthiĩ thibitarĩ atĩa? Nĩngwetha mũndũ ũkũndwara. Ũgũthiĩ na matatũ kana ũgũthiĩ na taxi? Ũngĩndũmĩra cia taxi no njega kana ona matatũ macio. Ni ndĩ mũrwaru Wairimu mũndũ nĩ acokagĩria mũciari wake ngatho tondũ rĩu rĩ ndathirire ngĩmũrera reke nyone nĩkĩ ndĩ nakĩo gwĩkĩrie tondũ ona gacami karacoka cukuru anga okay nĩtũma kũrĩha sawa reke nyone kĩrĩa ndĩ nakĩo. Thank you, nĩngũkena.
ai nguciara njikari itari kindu cha mundu atongaga no riri waigwa Wakia maitu. wakiawa Wakia maitu. wakiawa Mero atereu. ndi na urui Kai wali okenete ati omuthi kai uracindire cha kuthima nawe. asa no ona ndiraigua wega ona ngumurire wa irimu anjira ndari na kindu anjira ndari na kindu ngwenda undume ona kono ngirigire ngiri thibitari Ni ndu thina wa mitanjira maui. ndimwiraga wira uria ndarutire ngimurera ri ni wanyonjirie riu ri ndungimbe nginya ona ngiri 2 kana 3 nyone cia kuthi thibitari ona gia kuria ndiri ona irio cia kuria ndiri oigo Oi, dekije kiatire. kwanza mwana nyukwa wa irimu ri iyo ni ngoma ya mundu wa irimu eciragia ati murume ni gukinya akinyire aborage eka ati ndigetie murume kindu wa irimu ni giko mwari wa na ni mwari wa nyukwa ndirakwira uboro wake riu ni giko wa irimu ni acenjirie ni ona ndimenyaga Oi. Sa dekije kiatire ri. Lakini ngona ni hata bedeka kindu 10 ugo mami goda gusotire kwa. Ruko thibitari na nduthikana na matatu kana taxi. okay kuringana na kirio kundumira ndi kumenya kiria nguthi nakio Uri njoroge kuribia mbia sigana gutwara gucokia njorogera kari karia. no alibagia manana thank you mwana wakwa nikio njugaga mwana waka thank you mawaigwa ngai akora ndime ma hone ke ange ati Sa lekindi ke ati utena biro. Ati Amenye. Nasema ndaraho. Fikia tiriri. Nasema kwali. Aga murago wa nyumba. Na haya kada murago. No funny thing. Ati kia tiriri. Ati todo kukosi akeli. Ndirarika. Anga kyobo ni kitharuku. Ndimutumire bia. Imagine. Kai kama mimi ati kile manima. Chikutaligo. Nine da Tatu tiwe. Asa sikanyikwera tereu. Tikorwe. Ona kwitu tikorwe. Wasa mena kazi kuskuru. Sasa shukuru ta hivi grade 4. Mimi ndio nikatoka kwa sera kwa kama hivi. ya puisite jaluni Mami. Mami. Ndio divitali kana ukudeka bura deka please. No ra tuone dwara. Mami no ndio divitali tondu thaka koguo. Mami. ai mumako Twasomani na wirimu agioka. Mati yako turone dwara. Muhogo hana ke. Mami ndakwira ati ndio divitali tondu twabithio kutheka. nimutumite mbesa We murwaru ni uthire thibitari. Wewe bongiketie. Ona we murwaru. We murwaru mami. Tika bongiketire njoro gya gutwarage mami. Riu ungi kwira ba nyumba. Sasa waigo ukimurwa hana mundu murwaru. Ndio nake mami na kideda gwika ati. Ndeda kuonania murwaru. Asa. Ndona uri hana. Mami kaira na lipstick. Nora by the way. Mami ndira Oni kulekia. mundu murwaru. Mami. murenda kunyonia ate Iyo thithi okira thibitari. Ni ate mami. ni mwatuma mbesa No riu ngoria atiri mami. Tabo njire atiriri. Wairimu. Wakihenania niki? Uruga wirimu atira gutumagira mbeca niki? Ate ngira muthuri wakwa. uko ni kunjariria mukunjaragiriria Asa. Ni coincidence. Wahora thimu twi hamwe. Twi hamwe. Twako twacemanio ugo tukiuka. Waima eukaga na ningu kazi yakwa. Mami wanjita ngoma. Nie. Nasema ndio ukikoke ziraga mirango ndio aga ya riko na yaku.
Mami no menya ndamũthondekire cia mĩrango. No nĩ ndamũthondekire kĩumba kĩa ngũkũ. Ona ni ndamũciarire mũte gũtinda mũkĩndarĩra ũrĩa mwĩkĩte. Mũtitirege mami. No mami. Ni No responsibility yako. nĩtũgũteithagia. No ri wa nĩ kũthomera moka kũthomera. Tũkũthomera mami. Mũngĩthaka no ndĩthũe mũkonyo. Andũ kethuwe no ndĩrakũria atĩ mami. Tarĩu for example ũratwĩra ndũ irio mami. Ũrega kũhũra thimũ at the right time nĩkĩ? Twarie ma. Wanahũra thimũ gũtũmĩra. Wanahũra thimũ nĩngaga gũtũmĩra. Ningĩ mami rĩ una mũgũnda gũkũ mami. Mũgũnda kuma bara nginya kũrĩa ũguo ĩ. Wagĩte kũrĩma nĩkĩ mami? No ria rĩtheri. Nĩ kũndomera mũroka kũndomera. Ũtũgũthera andũ magũkũrĩmĩra. Mũteke mandĩke. Thina waku mami ũkoragwo ũcio ũrakaraga nĩkĩ ũkĩroma. Ũra ũmokaraga nĩkĩ? Mũrandomera nĩkĩ? Why are you reading for me? Tũgũthomera angĩkorwo nĩ marĩ. Mami. Tigũgũthomera. Ithe tigokwĩra ũrĩa kũhana. Nĩkwĩra ũrĩa kũhana mami. Kũhana atĩa? Kũhana atĩrĩrĩ. Kũhana atĩrĩ number 1 wĩna gathĩna mami rĩ. Wambe gũtũ guilt trip. Ũtige gũtũ guilt trip mami. Alafu kuna karoni kamba kambo tondũ arĩ mami. Uko ni guilt trip. Nendo ya rero gati angano watuciarira ngano andu na tutirege no tuciarire mami na tutirege mami na tuka appreciate no tuciarire no turarire na mathina mami no giturathimo tugithie kuu tukiuma no ntucokagia ngatho mwiso muri ni gutumagira na ringi etiguo na ngagwikira shopping mami rĩrĩa rĩothe ũrenda gũthiĩ taũni ngagwĩtĩra mũndũ wa taxi ũkaga kũrehera niĩ akĩrũkia nogia mũno na mami nĩ rĩrĩ mami gũtirĩ ũngĩtuĩka twaimũ awĩkagĩra maũndũ macio mothe ũgacoka ũkamwĩta ngoma ũramwĩta ngoma nĩkĩ ndarĩ gũkũ anga wiki ithatũ thiro ngathiĩ nĩkĩ gũkora thondekaga njoyo mwĩraga atĩa mami mũtũraga wana mũtuota no ndigara nyuaga na bangi ũguo na njobi mami ũtira wabu ũkĩmwĩta kana gaku gũtigĩrwo gũsupport nakĩo no ithuĩ tũra gũsupport mami rĩ wĩna ngati ya gũtũnegenera wĩna ngati ya gwĩta Wairimũ ngoma wĩna ngati ya kũmũma mũthuri wake ai mami asa kana ona tugĩtaga mamire rĩmwe nĩ ũkinyaga handũ ũkarigwa mũtekanjiare ũrĩa ũtanjiarĩte gũtũmũndũ themu gũciarĩ exactly rĩu no gĩtwĩrogire tũkwĩ mami tondũ warĩa tũkwaria ũru tondũ warĩrĩ mami gũtingĩtuĩka atĩrĩ mami we are the ones who are supporting you ũtanjĩrĩra atĩrĩrĩ mugoka rĩu kũrũgamia mĩthimo bara ũragĩtũhaina nĩkĩ mami niĩ wanjĩtia 3,000 tiguo wacoka wetia waigua 3,000 wacoka wanjĩra atĩrĩrĩ atĩ ngũteithie na ndirege wanjĩra atĩ nginya wĩ mũrwaru nginya ndwara ona ndino waigua ngĩkorwo ũkĩnjĩra atĩ wĩ mũrwaru ndwara ucoke ũhũrĩra waigua ũmwĩre atĩ niĩ ngoragwo ndĩ ngoma anga njĩraga mũthuri wakwa ndagagũteithie anga ciathire nĩguo mami nĩũrabeirwo mbeca nĩ insurance mami no tũmire ciringi ona mami wabona ciringi ngiri 175 nĩguo batire netitwo tutiathikanire ngũria atĩ mami wabire mũtu ũtabera cigana wabire mũtu ũtabera cigana wabire mũtu ũtabera cigana kinya nyamata cigana irona heke tuonire kũrĩa kĩndũ nĩndona tiganda ndiagaire mũgũnda gũtirĩ kĩndũ ithuĩ tũngĩonire ũgĩtwĩra atĩ tũciarire mbia cia mathiko ciatigara mami rĩ ciatigara ngiri 70 ya ngandũ gũtigĩrwo na ũgĩcoka ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ itirĩ mbia thimũ ũnjaga nayo thimũ ya ngiri 50 nĩ yaku nĩ ya mbia citũ no tũkũingĩra nyũmba ĩkĩ itũ nia baba yetu noga tũciarĩirwo gũkũ noga tũtarĩ na rĩtwa rĩa baba mũrathaka nau mĩaka nĩ yathire mami wathiĩ kwĩingĩra nyũmba tũkũbingĩrĩria mũno mũtuota lakini ucio mam it is alright gũkũ nĩ gwitũ nyũmba nĩ yetu no tũngĩaga gũkũrĩkia mamire tũngĩaga gũsupport mamire angĩthiĩ kũ nĩ mami kũrĩa thĩrĩ nĩ sawa mami tigo ire tũgũtũmagĩra atũraga atwĩraga anga nenda rĩthĩ cukuru nĩ arĩa thĩ cukuru ndakwĩra atĩrĩrĩ cukuru kambe cia ũkĩnjĩtia bithi ngiri ate mami ũragĩtũhora nĩkĩ kĩrĩa bithi ngiri ate na tũkũroga tondũ ndĩthũire ĩno mĩtugo atumia magĩcagira ndũ mũtumia mũthemba ũcio nĩ ndũrenda gũtwonia nĩngwĩthũa mũkonyo onake ũratuonia mami thikĩrĩria mami tũrakwĩra atĩ mami thikĩrĩria to nginya ũtũbenia atĩ ũnabata call me I'll send you money yes njĩra nĩ ndĩrabatara kĩna na kĩna rĩu ũrakĩhena ũngĩrwara rĩu ũtũhereria mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ rĩa kana ũngĩrwara tũngĩgeka atĩa ũrugĩte ndũ gwaku tũthiĩ tũkaruge cai kuna kwĩna matumbĩ githĩ ndwathondekire atĩrĩrĩ ndwathondekire kwako tũthiĩ tũkaruga matumbĩ kuni kwetu